githurano kia Karanjo uyu riri arugamirio Ndegwa ni Muikamba demutikuririkana by election ndagitari ahuruka tugitara kura cia hiriga ya Muthungu wa Kamwea githurano giakwa na President William Ruto tugitara kura itu ya hiriga itari ucuke iria guaranteed 100% Muthungu wa Kamwea so ndani ona tongoria-ini wakwa no kura yakwa ya ndiga ona ni ndio na ndina ruo rwa family na rwa mutongoria riu ndio no ndingitaraga ngati wake mondo kura yaku no tarwo ne itari ucuke iwe ngati no wa heno ndingitarwo view 100% ole mwene ne aguthi haria hiriga ngatia akaira andu mutikambe guikia nginya mbeca ciuke riu githurano kiu kingi na niguo kiari kia bata kia bururi ngithie guthurwo deputy president ngatia mwirage andu ati maikare hiriga ati mambe meterere mbeca na riu ni gitikiro kaito kiu ni gite gia kuringwo itheru ni mukenete ni rami na riu barabara turari hana president hana Gatung'ang'a bareno yatigirirwo hanini andu aria maturituhiria muno kuma ha governor guthie center Ngorano ikuruke nginya Gatung'ang'a nywe tuikare wega barabara tugithie Nyeri mutigathiagire njira imwe mundu ni abangagirwo rita rimwe mugathiire no ya marua rita ringi mukahitukira Mikundi mukahitukira kure gwitwo Kericho mugathie nayo no turekira rami na twaketheracha riria ringi mugathiire no ya Ngorano ne bare ni twathondekire kuma Chaka nginya gia Gatika barabara ingi kuma haha Kabiru-ini ya guthie Unjiru nayo ni tukumiruta twikire rami riu ndirenda mukona njira ithano cia guthie Nyeri mundu atinda iria uthiagira ndugatinde ugicokerayo kuri andu agikoro katiguo koguo riu maendeleo maitu ni mega na giti giki ri kina nikiraguna itura riri tondu riu ni kwi mundu ndingike uhoro wake guku kwi mundu itakiui riu ri mai ni marugamitio ni andu acio mendaga kunjoha